Kĩgomano-inĩ gĩa kerĩ gĩa kĩmabũrũri kĩgiĩ ũkũria wa mũingĩ kĩrĩa gĩthaganĩirio mũciĩ-inĩ wa Doha bũrũri-inĩ wa Qatar, President William Ruto nĩ agathĩrĩria mĩbango ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari yake hamwe na ũheani wa ngombo kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa Hustler, akiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩteithĩrĩirie mamirioni ma Kenya gwĩkũria makĩria arĩa matarĩ na ũhoti mũnene wa kĩmbeca. To date, the fund has disbursed Kenya shillings 80 billion, an equivalent of $615 million, to 26 million Kenyans. It now accounts for more than 9.5 million repeat borrowers, including 5 million individuals who have successfully restored their creditworthiness through consistent repayment. Hĩndĩ ũyũ, President oigĩte mũbango wa Nyota Zetu ũrĩa ũrahũrwo njeki nĩ bengi ya thĩ, kũrĩa ayuthi arĩa matarĩ na gĩthomo kĩa igũrũ marakombithio mbeca cia kwambĩrĩria biacara, ũtanyĩtwo kũguna ayuthi milioni 1 na kũmacenjeria mĩtũrĩre yao na ũguo kũmahotithia kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri. Over the next 5 years, it will reach 1 million young Kenyans, training them in skills that are on demand, financing startups, and enabling access to government procurement opportunities. Ruto erĩte kĩgomano gĩkĩ mabũrũri marĩa marakũra hamwe namo Kenya nĩ maratũngana na mathĩna kĩhĩri ũrĩhi-inĩ wa mathirĩ, ũndũ ũrĩa ũramatiga mathĩna-inĩ ma kĩmbeca. Gũkĩrĩ ũguo, Ruto orĩtie mabũrũri marĩa matongu na honge iria ikombithagia mabũrũri marĩa manini mbeca kũnyihĩria mabũrũri maya mũrigo wa magoti. We urge decisive action on debt distress and progress towards United Nations Framework Convention on International Tax Cooperation. President no athiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gĩa kũiguanĩra njĩra cia kũhorohia ndũgamano gatagatĩ wa mabũrũri marĩa maremereirwo nĩ kũrĩha mathirĩ mao. We also underscore our call for a UN convention in sovereign debt. Hamwe na ũguo, President athing'ĩrĩirie Afrika no mũhaka yone kĩhoto na njĩra ya gũthukĩrwo iturwa igĩrĩ cia amemba a gũtũra kanjũ-inĩ nene ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri hamwe na marĩhi ma hathara ya mĩaka mĩingĩ kumana na wendia wa andũ ta ngombo, gũtunywo ũtonga hamwe na ũkoroni. True social development cannot thrive without historical justice and equal representation. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.